ngarora nadoyo wangai wakwa ingogona gwetekereka nĩ Ngai warigari kire murango ngogethie na kiugo kia Ngai kiugaga rigarige Alpha Omega Thengio muno mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Ngiakinya gicunje gia gatatu kiria ngukwiriire ati giakinya gicunje giki gia gatatu nigukurehera muhunje thina wa studio ni tondu muthenya wa umuthi ngwirire ni Sunday na wi muthenya wa Sunday ndakwira ati wina munyaka muno we utanahota guthie kanitha ni tondu ni hari kana we utakinyite mathaa maku ma guthie kanitha ni tondu ni hari kiugo ukuigua kiugo gigukuhe mwihoko na gigugutuma ugie na kirigiriro no ko we hau mucii ni tondu ni wagite kirigiriro na no ko we hau ni tondu ni utete mwihoko no ni atiriri ni ngwirire ni gukurehera ndungata ya Ngai na ni njui ati hari kaundu ukuigua gatume ugie na mwihoko thini wa muturire waku na muhunjia uria ngwetereire ni arikitie gukinya thini wa studio etagwo Pastor Karanja na riu ni tondu ni njui he kindu ahaririirie na ni tondu ni njui he kindu Ngai ahaririirie kuhitukira ndungata ya Ngai ndenda kumunyita ugeni atugeithie nigetha acoke atwire umuthi tukwaria uhoro wake na ni maandiko mariku tukuhutia muthenya wa umuthi. Pastor Karanja kwero atia otiuru karibu sana kwa Gikuyu TV. Ndiagikena muno gukorwo twi guku na kunyitanira nawe nigetha tukiarithia andu aya mari mucii matathiite kanitha kana aria hihi mungi no kone hindi oimbira wira kana ongi ningi mathaa make ti makinyu ona kuria ngi mathia rucini na ngana na magacoka ni kuria ngi mathia magathie kiroko gia tene magacoka mucii meke maundu 1 2 3 na kuria angi makorwo mabangite marithi kia hwaini uguo andu acio othe ni turenda kumariria nigetha tumiririe ngoro ciao nitawo Pastor Karanja uguo makumbe uga na hunjagia na kanitha wa Royal Chapel Committee Road haria 44 wahetuka mukao witagwo Old Vai o hau mbere hanini ni ithuĩ tuhingite 44 umite na mwena wa Roysambu yes ko ni kuhunjagia eni na ndikwenda kuiga muno tondu ndiramenya ati no uricoka uthie kanitha-ini na ngwenda utwire kana wire mwiroreri umuthi utuhaririirie ki kana kuhitukira kiugo giki gigwitwo mwihoko ri tondu turenda kwaria uhoro wa mwihoko ni hau uhaririirie nigetha tukorwo tukigana na kiugo kia muthenya wa umuthi. Haririirie riandiko ri thiini wa ibuku ria Nahum imwe na kamuhari ga kenda maandiko kana Ngai akiaria na ndungata iyo yetagwo Nahum nigetha Nahum nake Nahum aratarwo thiini wa anabii aria metagwo the minor prophets kana anabii aria mataragwo mari anini we thiini wa maandiko negayanĩtie anabii maita meri ni kuri aria metagwo the major prophets kana anabii aria moikaine anene na mari gatu then ni kuri aria magiokire mari anini na acio the minor prophets nio mokite kuhinga maandiko maria makuru nio riu matongoretio ni Nahumu Zekaria Hagai Malaki acio riu ndenda kwaria uhoro kiugo kiaritio ni munabii ucio ugwitwo Nahumu maandiko moigaga kana kiaria aroria ni maundu mariku muthugundagira Jehova hau hena raini ithatu raini ya mbere niyo ya ati ni maundu mariku muthugundagira Jehova muraini wa keri ukauga ni kuninana akaninana biu naguo muhari wa part C ya riandiko riu ikauga ati ndagetikira thina ugukore rita ringi ria keri riandiko ria Githũngũ riugaga ati he will not let affliction find you or get you for the second time ani ati maundu maria ugeragira muturire-ini ri Ngai aroiga ati kindu kia mbere amba kuria ni kiuria araturia na munabii ni kiuria araturia inyuĩ ri we wi muciĩ ri we hau utwiroreire ri we uhingurire TV ya Gikuyu na niyo wiroreire thaa ici ri Ngai arakuria atiriri ni maundu mariku unjiciragia thugundagĩra ki kiugo gwĩthugunda nĩ kino riku nĩ tondu ti ta meciria gĩkĩrĩte meciria tondu maundu maria makoragwo methugunda makoragwo ti mahakiri no nĩ makumana na ngoro nĩ makumana na thĩinĩ matanacoka rĩu mambate meciria-inĩ maku na methugunda mũndũ ethugunda ũndũ fulani woka meciria-inĩ make nĩkĩo ũcoka ũkaigua atĩ mũndũ nĩoya ikinya eka ũndũ fulani
nĩ ta kĩndũ kĩrĩa gĩkonsivagwo thĩinĩ wa mũndũ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ umaga na thĩinĩ wake, ũgacoka ũgoka meciria-inĩ make, agacoka rĩu akahoera ikinya. So rĩu mwathani aroria atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũnjĩthugundagĩra, mũnjĩciragia? Waigua Ngai agwetwo rĩ, wĩciragia Ngai nũ? Wĩciragia Ngai angĩka atĩa? Wĩciragia Ngai nĩ kĩmũndũ kĩhana atĩa, kana nĩ mũndũ ũhana atĩa, kana nĩ rũhonge rũhana atĩa? So atĩ meciria maku manjĩciragia atĩa? Methugunda maku rĩ, mathugunda marĩa ũnjĩthugundĩire niĩ ndĩ Ngai, niĩ ndĩ Jehova rĩ, matariĩ atĩa? Tokorwo hihi we wĩciragia atĩ Ngai nĩ Ngai ũtangĩhota, we wĩciragia Ngai nĩ Ngai wandiganĩirie, we wĩciragia Ngai tondũ hihi nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twanabundithio, marĩa tũthomaga, marĩa tũiguaga, ũgakora mũndũ nĩ arecira atĩ ta Ngai ũyũ aikaraga kũndũ kũnene mũno, atĩ ona hihi niĩ ngĩhoya mahoya makwa matingĩkinya. Ta Ngai ũyũ akoragwo nĩ kũrĩ andũ aiguaga, kũrĩ arĩa aiguaga na nĩ kũrĩ arĩa ataiguaga. Rĩu mũndũ nĩkĩo arakũria atĩrĩ, we ũnjĩciragia meciria mahana atĩa? Nawe agĩtwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ aroiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndĩmwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩu inyuĩ na inyuĩ mũrĩ andũ akwa rĩ, mũnjĩciragia atĩa? Angĩkorwo niĩ nĩ ndĩmwĩciragia meciria ma thayũ rĩ, na meciria ma wega rĩ, na meciria ma rũciũ rwanyu nĩ rwega rĩ, na nĩ rũnene rĩ, so agapost kĩũria kĩu kũrĩ ithuĩ, inyuĩ rĩ, mũnjĩciragia atĩa? Mũnjĩthugundagĩra kĩ? Muonaga mwaigua ndagwetwo rĩ, mwĩciragia ndari atĩa? Na nĩ kũrĩ andũ ũguo nĩ Patsy yoiga, nĩ kũrĩ andũ moiga atĩ Ngai wĩra wake nĩ wa kũninana. Na ngũrenge hanini mũtungatĩri, ndona kwĩ mũndũ ũreuria, he mũndũ rĩngĩ ũgweterera mũno nĩgetha nake ethomere, akorwo agĩthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũgĩthome. Waiga nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum. Kwĩ marĩtwa magwetagwo, kwĩ mabuku magwetagwo mũndũ akaigua ta matarĩ Bibilia-inĩ, akarigwo kana akorwo tarĩ maandĩko-inĩ. Nahumu rĩho na rĩriganĩtie na Mika, na waiga nĩ Nahumu ĩmwe kamũhari ga kenda gakaiga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Nĩ kũninana akaninana biũ, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Nĩguo atĩ ndagatũma gũcoke kũgĩa mĩnyamaro rita rĩa kerĩ. Na ũguo auga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ atwĩciragia meciria mega, meciria ma thayũ, o ta ũrĩa thaa ici mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda marĩa tũrahoya thayũ mũno makĩria bũrũri-inĩ. Ũguo Ngai akoiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ndĩmwĩciragia meciria ma thayũ, meciria ma wega, meciria ma kũgacĩra kwanyu, meciria ma gũikara wega kwanyu. No rĩu akapost kĩũria kũrĩ ithuĩ akaigua atĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndĩmwĩciragia ũguo rĩ, ũguo nĩguo ndĩmwĩthugundagĩra inyuĩ mũrĩ andũ akwa rĩ, inyuĩ na inyuĩ rĩ, what do you give back to me? Nĩkĩ mũheaga niĩ? Nĩkĩ mũnjĩciragia atĩa? Na nĩkĩ aroria atĩrĩ, nĩ maũndũ ona ti kaũndũ, na ti ũndũ aroria, so nĩ maingĩ aroria atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũthugundagĩra Jehova? Ũndũ ũcio we wĩ naguo mũciĩ gwaku rĩ, ũndũ ũcio mũritũ mũno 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 rĩ, we nginya nĩ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko rĩ, nginya nĩ ũrĩtwo nĩ hinya rĩ, nginya nĩ ũtete kĩrĩgĩrĩro rĩ, Ngai nĩ aroria atĩrĩrĩ, kaĩ ũtangĩmwĩthugundĩra ũndũ ũcio, kaĩ ũtangĩmwĩhokera ũndũ ũcio, kaĩ ũtangĩmwĩra niĩ mũciĩ wakwa nĩ ũremete, methugunda makwa nĩ ndĩraigua ta ingĩtigana na kĩhiko gĩkĩ, ta ingĩtigana na wĩra ũyũ, ta ingĩtigana na biacara ĩno, ta ingĩtigana na maũndũ marĩa njĩkaga. Methugunda mau Ngai akoiga atĩrĩrĩ, kaĩ ũtangĩtĩkĩra ũnjĩcirĩrie maũndũ mau, ũnjĩcirĩrie. Na kũnjĩciria nĩ kuga atĩa? Nĩ kũmatiganĩria, ureke ndĩmakue. No ngũrenge hanini mũhunjia tondũ tũrahunjia nawe mũthĩ. Ũndũ ndaririkana harĩ mũthuri na nĩ mũbishofu wataragĩria andũ maikarĩte handũ thĩ, akamatarĩria ũrĩa Ngai ahana, akĩmatarĩria atĩrĩrĩ nĩgetha maigue wega, akĩona amahe ngerekano, akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hihi inyuĩ mwĩ haha ndĩrona mũrĩ aciari, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciara kana gakinyia mwaka ũmwe akaigĩrĩra harĩa igũrũ, acoke akereka rũge atĩ nĩ akanĩrĩirie moko, acoke ehere kagwe thĩ karinge thĩ,
andu acio othe makiuga aca akimera uguo niguo Ngai ahana gutire angikoigirira gwatini acoke akweherere ati nigetha otengemane acoke akweherere otengemane ahure ruhi atheke akene ati no wagwa akene ati no waremererwo akene ati muturire waku ni waharagana akene ati tondu muturire waku ni worwo kana ginya ni worwo ni hinya ati ria uikarite uguo Ngai akwirorera uguo iguru aikarire giteinde giake agakwirorera uguo thi agakenaga ati tondu ni urarira tondu ni urarire tondu wagire gia kuria tondu riu ni muteire mwihoko andu ni maraguthekerera andu ni marakuona totari kiene andu ni marakuona rucio rwaku rutire na bwikirigire ora gutire na mwihoko na nikio igaga ati na nikio twiga ati andu aingi o meciriria Ngai ni wa kuninana oto onokorwo munabii ni igaga ati ni aninanaga ni Ngai uninanaga ni Ngai uhana mwaki but muthenya wa umuthi kiugo Ngai akenda gukurehe kuri we ndokaga na kiboko gia gukunyarira ndokaga na kiboko gia gukuhura akunine okaga na kiboko gia gucokaniriria kuri we na ringi tu maundu tungitugeragira kwaya gukorwo na ni Ngai we mwenyewe utumite ogerere kaundu kau tu nigetha agucokie kuri we uguo kaundu kau mandiko ni maiga ati nacio bunda cia Saulu ikiura cia itha wa Saulu ikiura na ciora ri Saulu akiuga no nginya itha wa Saulu akiuga etagwo Kish akiuga no nginya bunda ciake ithi gacario na acaria mundu wa guthii gucaria bunda ciake oni no murwe uria wetagwo Sauli no we ngithi gucicaria akira Saulu thiu gacarie bunda ciakwa na mandiko maugaga ati Saulu aumira njira eno bunda igicokera njira eno ingi o riria tu aumire agera gacera gaka na ni atumwa agacarie bunda cia ithe no ya ndungata imwe mathie nayo nacio bunda iria igicoka uguo ni kuga ati makumbi ni kuga ati bunda ici ikura ciorite ni Ngai wacithengirie nigetha Saulu oime athie agacamanie na munabii wetagwo Samueli amuitiririe maguta oke atungatire Israeli no igwa ni ithe akamba mwira bunda ciakwa ni ciora renda igacario no tondu undu ni muhithe gwe Saulu no undu ni muhithe gwe Kish ithe wa Saulu weciria bunda ciake ni ciora nauga arekia muruwe athia gacicarie aimo murango-ini uyu bunda igicoka na ndonire ithenya ria kuri ya gutuma mundu aterio kere Saulu ni akatia so ro gikara thiku ithatu utuku na muthenya acagia ngunda cia ithe na ndiga na guciona nginya riria macamanie na mundu makimuria atiriri njira ya guthie kwa munabii ni iriku tondu twina ibatara tondu ni turenda kwirirwo kuria indo na hindi yo munabii anabii acio atene matietagwo tu anabii metagwo oni uguo ni monaga maundu maria mahithitwo ni monaga maundu maria mari thiri-ini na ni gwenda mutwiroreri amenye ati Ngai ni muoni ni onaga na ni arona maundu maria uragerera na ni arona maundu maria ukoretwo ukigerera na ni oe maithori maku Ngai ndakoragwo ati ari gitumumu kana kirite oguo akwirorere uthinike na ni uguo twiga ati ni maundu mwe niendaga maundu mangi mehere nigetha one kanya gakuingira muturire-ini waku gakuingira ngoro-ini yaku gakuingira mucii gwaku akieheria bunda nigetha Saulu oime athie agacamanie na munabii aitiririo maguta agicoka mucii ndegucoka mucaria wa bunda egucoka muthamaki mwanyita so riu niki aroria atiriri munjithugundagira atia agacoka mahori wa muico party cia koiga atiriri ati ndakare kamenya mariko igukoreria keri na kiugo kiu ni kiritu muno na kiugo kiu ni kia bata muno Ngai aroiga that he will not let affliction find you for the second time ati ndagetikira menya mariko igukoreria keri unyamarikite ni uririte ni uthekereirwo Ngai aroiga atiriri ati ndegwitikira uthekererwo ria keri uguo ni kumaanisha atia ati ni egwika undu mweru no ndu uria gwikari ndegutuma andu maguthekerere ringi andu ni gutheka na gukena nawe ati angikorwo wanate kindu Ngai ni aroiga ndagaetikira uteria keri ndagetikira unyamarike ria keri ona ngikorwo kiiko giaku ni kiathirire Ngai arauga kiria gakuhe gia keri gitigathira aikorwo ni wani na mutokana riu nduri uria gakuhe wa keri ndugathira kindu kiu we otete menya mariko winayo maithori mau winamo Ngai aroiga ati nie ndi Ngai wona wanje thugundira maundu mega wanje ciriria maundu mega wanyona ati ndi Ngai kihoti wanyona ati ndi Ngai wikaga wanyona ndi Ngai uhotaga na nie
giki nikio kira ndirakuhengere kirigiriro kana kimwihoko kana yanja yaku ati maundu mau uragerera na mario kuritwo ukigerera nie na nie ndi Ngai tono wandekereria muturire waku ni wanengere muturire waku ndigetikira urire ria keri ndigetikira unyamarike ria keri ndigetikira urumuo ria keri ndigetikira unyamario ria keri ndigetikira ngoro yaku igire na maithori ria keri manyita uguo niguo Ngai na niguo munabii arera Israeli kana niguo arera andu a Ngai tuona twamwithugundira Ngai twamurekereria miturire itu twamunengere micii itu twamunengere makanitha maitu menya mariko na maundu maria tugeraga we ni oiga Ngai ndagetikira mundu wothe mumwihoki mundu wothe umwiciragia wega anyamarike arire athekererwo itari akeri na kiugo kiria ingikuhe we gya gugutiga nakio muthenya wa umuthi Sunday no kana ni uguthi kanitha kana nduguthie na we ukuhota guka kanitha-ini uke tondaima haha gutengera kanitha-ini nigetha thie na mbere no horo ucio kuria kanitha-ini ndenda gukwira atiriri maundu maria ogereire maundu maria ogeragira Ngai oiga na ndenda gukurathira na ngwathiririe kirathimo muthenya wa umuthi ati maundu mau ukoretwo ukigerera maithori mau ukoretwo ukigerera maundu mau ukoretwo ukigerera Ngai ni oiga na niwe arariria niwe arariria we otwiroreire we uigurire mutambo wa Gikuyu TV we niwe Ngai arera ati ndagetikira unyamarike ndagetikira urire ndagetikira uthekererwo ndagetikirira urumuo rita ria keri mau ugereire Ngai oiga ni makinya mwisho mau ugereire Ngai oiga ati ni amarugamia ati matigukora rita ringi ria keri uranyita makubi na ona ithuĩ tuguko tukiuma haha aikorwo he maundu Ngai tukore tukigerera Ngai arotuma tutikae kumagerera rita ria keri ona ithuĩ Ngai ni atwariria kuhitukira munabii uyu gwitwo Nahumu ati ona ithuĩ Ngai ndegwitikira tugerere maundu maria tukoretwo tukigerera rita ringi ria keri tondu na gutire kindu kiaga o toguo twauga ati we ni atwiciragia meciria mega ni aturoraga na maundu mega ni akenagio ni ithuĩ na ndi akenio ni ithuĩ na ithuĩ niki tumucokagiria twamucokeria ngatho ri twamenya ati niguo atwira ri ngoro citu ikagia na ki ngoro citu ikagia na hinya ngoro citu ikagia na mwihoko wahota kurumirira Ngai uyu uteguthangania ukimenyaga ati ukimenya na gutire kindu kiheaga mundu hinya to ukimenya Ngai mwena waku to ukimenya to ngithoma kiugo uguo ugathoma kiugo kiu ukaiga giki kiuma giakwa uhoro ucio kwaragio ni ngwaragirio ndukae kuga ati kwaragio ni undu wa mundu ngania okoro ndaimaho nduma wake no we uma hau we waigua uhoro ucio ni waku na ndikwenda mundu kana ndingienda mundu age mwihoko ni tondu wa maundu maria aragerera tondu Ngai niwe woiga ati ndagitikira mundu ono mwagere magitare Saul umagara oguo bunda ciacoka na gutiga na mundu ona haria kinyire handu akiremererwo ni rugendo akiuga irio ni ithirire akiugwa ni atarire ndungata yake mwiri ya murire tutingicoka mucii tutahingitie kiria tutumirwo ni thoguo tuthie tukeheke na nikio amwirire na tutire na mugatari na tutire kindu gya kuhe munabii twathie kuri we ri akimura ni ndigitie shekeri emwe kaba tuminengere munabii shekeri emwe nigetha atwire njira itu na njira yao ri makinya ri munabii amerire atiri ona ndiyo murathumbuka niki nyamo icio muracaria ri o muthenya uria moimire mucii niguo ciacokire unyue ukaigo ngona-ini turie na tunyue na tukene mugicoka kwanyu ri mugucoka muri andu akenu na Saul agitiririo maguta agicoka kwao acokire muthamaki na umite mucaria wa bunda aumite mucaria wa kindu kiurite no agicoka acokire muthamaki minyamaro na maundu na indo iria ikwehagirira Ngai ni cieheragia nigetha waina waimagara kana wathie kuri oguthie ugacoka uri mundu wina utiganu utatari uria waimite kiambiriria thengio muno mutungatiri na he undu ndathoma na ni ndiramenya nginya mwiroreri witu ni athoma muthenya wa umuthi ati Ngai ona no akwehererie kindu kiu wihokete muno kana kindu kiu wona atari kio teithio waku no ndanakwehereria ni guguthura akwehereria tondu ni arenda ucoke kuri we na ni arenda gugukinyira kana ni arenda gukwariria na ni aramenya kindu gingi ona no wage irio nigetha waga irio ukinya handu hakuga riu no hoire ukahoya no ti ati ni irio gutoima na warikia mahoyo kona mundu Ngai ni atuma mundu na rega kuri kana ni akuhe mbeca so gwi kindu Ngai akieheria muturire-ini waku nigetha agie na njira ya kwaraniria nawe kana we umucokerere kana wira uria urenda arute utigirire ni ahuruta uguo rimwe indo citiagaga ni gutumena tondu onake ndiendete
ngumo na rugoci mucokerere imucokerere mwenyewe ni wengi muno mutungatiri na nie mwenyewe ni ndahu angiko nie mwenyewe ni ndaigua ati kigo kiu ni kiuma giakwa ona mwiroreri uria ratwirorera ni njui ni arathimika na riu tondu twerekeire gutiriha tabarira yo muthe ya gukenga muthenya wa Sunday tukiumagara no nyende ututaririe kanitha mundu ngienda gukora kwa mundu waigua no ni nguma ndungata ya Ngai thuthai nigetha kigo kiu ngagithikiririe hau giatigarira mundu angigukora ha mundu angienda kunyona kana angienda kuka kanitha-ini gwitu o tore ngugite ngiambiriria twi Kamiti Road haria Githurai kia 44 wahetuka stage ya Githurai kia 44 he ogwoko kworio wahetuka mukawa wa Old Vai gwoko kworio ni kuona kibau gia kanitha wa Royal Chapel Assembly opposite stage itagwo Mabros ni ithuĩ tuhingite 44 umite na Roysambu na ni ithuĩ twambĩrĩirie 44 umite na Kahawa West ugwo wakinya hau no ngira ũngĩgirwo Mabros ni ukuona kanitha gwoko gwaku kwa urio okorwo umite na Kahawa West okorwo umite na town kana Roysambu ni gwoko gwaku au neho hujagia thaa inya services to ciambagiriria thaa inya cia every Sunday muthenya wa kiumia thaa inya nginya thaa 6:30 na woka muci ucio ne ndiramenya ngoro yaku no ikwambarario ngoro yaku no ikurathimwo na Ngai no egũkwarĩria na negwĩka maũndũ mega amen na hihi kanitha-ini gwaku ni kuri namba ya thimu ndũĩ kuri andu makorwo mekũraihu makaigua ati kanitha witũ ni uri namba ya thimu ni ngũkũhe namba ya thimu na nio 0722 144 100 0722 144 100 ungihura thimu iyo ni nie ngwaria nayo ona ndikoyo ati ni secretary kana yoyo ne kana wina ibatara kana wina ihoya kana wina undu ungi ungienda twaranirie 0722 144 100 wahura ni kwaria na Pastor Karanja ni tugukwerethera kanitha kuri uri na ndugatume please call me hura kana wandike message nigetha tuhote kwaranirie na no tuone nginya Facebook ini Royal Chapel Assembly ungithi kuu ni gutuona Ngai wa moya murathime na mutigera kirathimo kia Ngai na mutigera thayo wa Ngai na thayo wa Ngai orogia na ithuothe nginya bururi-ini witu wothe na Ngai akurathime mwiroreri amen thank you muno Pastor Karanja nimeshukuru Ngai akurathime muno amen mwiroreri ngwihoka ati we utaima na mwihoko nwagi ya mwihoko muthenya wa muthi no kiumagana no githie kuria guothe ugithie no gika maundu maria mothe ugwika muthenya wa Sunday ni gukorwo ukiumagara wina witikia ati muthenya wa muthi Ngai mwena waku ni ndiri undu ungi ingiongerera na otoguo mutungatiri aiga agithie kanitha-ini na ni ngumumo o thutha agikura uguo ngumumo ona ni thie ku Royal Chapel Assembly Githurai kia 44 nigetha tugikorwo tukirathimwo hamwe na onawe uteguthiete kanitha ni njui onawe riu ni ukuma nigetha uthie kanitha-ini na gukwira otara mugikuyu aigaga te thina wega na tigona wega itingegira tukonana rucio ni tugia giathi tukonana onawe rucio guku gwa Iko TV thini wa tabarira ingi ya gukenga ni njitagwo Makombe Pilot Ngai akurathime na utinde wega igongona gwetekereka nĩ Ngai warigari nginya